Icera-inĩ ritũ thukuru-inĩ ũyũ wa mĩceni wa St Martin de Porres Mũgoiri Kĩharũ, tũrakora arutwo a kĩrathi kĩa junior secondary nja wa irathi magĩkuruhania na mĩhang'o ngũrani ta kũrora mbũkũ, ng'ombe, mbũri, ngũrwe gatagatĩ ka mahiũ mangĩ. We rear livestock. We also do farming activities, and all the pupils are taking part in this because we have a club called Young Farmers. They are happily doing it, and they are doing it with a lot of passion. Mũnini wa mwarimũ mũnene nĩwe Richard Mwangi akiuga ũũ nĩ mũtaratara-inĩ mwerũ wa mathomo ma CBC, haha agĩtũthathaũrĩra ũrĩa mũtaratara ũyũ ũrakinyanĩrio. Maũndũ macio ciana ciathoma kĩrathi-inĩ macoka magoka gwĩka practicals, toguo ũrona na wakorwo mwana ũcio auma nĩ araheo skills ona angĩteithia mũciari wake, no ateithie community. Maũndũ maya twĩtaga community, no athiĩ rĩngĩ kwĩna baratha a illustrate maũndũ ta macio. Rĩu ũgakora CBC nĩ njega, na no njũrie mũciari ũrĩa ũtarĩ ũranyita ũrĩa CBC ĩrathiĩ kana ũrĩa ũtarĩ ũramĩnyita na wendo kana kũmĩtha kũmĩiyũkia, twĩtĩkĩre kũmĩiyũkia tondũ nĩ nyamũ ĩrateithia ciana citũ. Kuma hau tũkonio laboratory cia science na nginyagia cia kompiuta iria ciambĩkĩtwo kuma mũtaratara ũyũ wanjio. No wakora CBC maũndũ marĩa mwana arathoma kũrĩa cukuru, no ahote kũmahũthĩra ona eyandĩke kana erutĩre wĩra wake. Ona ũrĩmi wa mĩthemba ĩtiganĩte ya mboga ĩkĩrĩmwo gũkũ no arutwo aya, iria icokaga kũrĩo gũkũ cukuru-inĩ nĩ arutwo. Gĩthomo gĩkĩ gĩkĩoneka gwĩkĩrĩrwo cukuru-inĩ nyingĩ cia Murang'a na hihi gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri kũrĩa ũrĩmi ũiyũkĩtio na njĩra nene. Nĩ ũndũ hĩndĩ ĩrĩa ũguo twarĩma nĩ tũkoragwo na irio njiganu cia ithuĩ kũrĩa ona cia gũkorwo tũgĩteithĩrĩria andũ a society, rĩmwe tũgakorwo tũkĩendia ona kana tũgateithĩrĩria andũ arĩa matarĩ na ũhoti thĩinĩ wa locality. We always harvest water during this time of rain. We harvest water and keep it in the tanks. And during the dry season, we have water supply from water and sanitation in Murang'a. Batĩrĩ wa kanitha ũyũ James Kinyua Mũnene akiuga nĩ makoragwo mahingũrĩire mĩrango na aikari arĩa marigicĩirie cukuru ũyũ nĩguo nao gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ ma ũrĩmi wa kĩrĩu. Nĩ tũrageria kũmateithĩrĩria thĩinĩ wa gũkũria iheo ciao, tũkamenya taranda kana kĩheo kĩrĩa mwana enakĩo na tũkageria kũmateithĩrĩria nĩgetha makũrie kĩheo kĩu. Haha akiuga ningĩ ciana ici no ikũragio kĩroho. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mũgoiri, Kĩharũ, kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.